rute wira na ngukwira bwana Kamau ni ndokira okiroko njukiraga ngathie wira wa mukurwe-ini na wira wa mukurwe-ini ndirathaka naguo na kiria ngoretwo ngika kwa mieri eno ena ni ngoretwo ngegeria he kindu gitagwo low lying fruits kana matunda maria mari the muno mau tukageria hena maundu tukoretwo tukihingia narua muno na kwi mangi namo turathondeka muthingi woria tukumahingia maundu ta mamwe maria turahotire kuhingia narua muno riria ndeka campaign nderaga andu a mukurwe-ini kimwe kiria kiratuma githomo kia mukurwe-ini gicoke thi to githomo kia mukurwe-ini gikoretwo kirithi na njira njuru muno ngamera ni tondu tutire na arutani a guthomithia ciana thiini wa macukuru maitu na ngwire kuria mukurwe-ini ndirakorire macukuru ma primary peke yake marari na deficit ya arutani aria turabatara nigetha tukinye na mbere yagireire turari na deficit ya arutani 111 na arimu acio primary na ndirahotire kumethera o ndaingirora uguo arimu 33 na riwa rimwe na maratwarwo thiini wa macukuru na nindiracokia ngatho tondu ningi nindirathiete kuo gwetha nyone kana niguona arimu angi ta 10 ndirakiona omwe nake no aracokira athia katacu mwaka arimu 34 na warimu wa secondary ndirakorire twina deficit ya arimu nginongi 165 na arimu acio twina deficit yao na one ndirahotire guthi gwetha arimu 26 na ningi ndiracoketio kuo ringi ningi guthi gwetha angi ndirona ana riu koguo na wacio ni tuhotete kuona arimu 30 riu koguo thiini wa mieri iyo ena thiini wa macukuru maitu ma secondary na ma primary thiini wa mukurwe-ini ni tuhotete kuona arimu 50 na kindu na kindu nana about 54 teachers ara tuhotete kuona tukarehe thiini wa macukuru tariu ona nge tariu uri okuripoti gwiciria in the next 2 weeks egukorwo ari kuria Gaikundo secondary ona ACK secondary ni gukuripoti unge Kihuti primary ona kuni gukuripoti mwarimu unge na hari cukuru ingi nao ndenda gutumira mwarimu kuria mwena wa Rugi othe marokana TSC kira ndirenda gwika ni kweheria arimu ya marihagwo ni board twehererie aciari murigo wa kurihaga arimu wa board na nigetha makarihwo ni TSC koguo ucio wira ni turaruta na njoke ndimere hau naho muthingi ura turathondeka wa githomo kana wa macukuru ni ati ni tuguthondeka macukuru mothe mathakare matuike ta academy turenda ciana igathomaga cire comfortable na niho andu megukorwo makiona mbia ciao cia CDF uri irathi no iraruta wira njoke njuge uhoro naguo wa thitima naguo ni tukoretwo tugitwarana naguo ni nderire andu gutire hindi ni ndikomaga ngagia toro thitima ikiuraga blackout tondu thitima cia mukurwe-ini ndungika industry mukurwe-ini tondu thitima ciuraga ikora nginya thiku 2 ikora kiroko igacoka hwaini ikora nginya thiku 3 nginya thiku 4 mukariganirwo ni mwari thitima na ucio ni undu mwe turaruta wira na njira nene muno makiria ndenda gucokeria ngatho bwana Macuka county head wa Kenya Power tondu ni ahotete gututeithiriria kumasho timu yake yothe ya mukurwe-ini yothaya na ya Nyeri igoka mukurwe-ini na wira uria urarutwo kureke ngwire for the last 2 weeks ni wira munene muno tondu turagayania raini ciothe gucihakania tondu thitima iroraga kimwe na kimwe ikora kimwe na kinene muno riu turathi tucihakanite kuhakania nigetha ona ingiura hatu ni turihota ku isolate haria ciora wakeri tugacoka tugathondeka haria substation ile ya mukurwe-ini nayo ina feeder 4 riu nao ni turamithondekire o ati ona feeder imwe ngigwa no yo emwe akekure feeder eno ingi turacoka ningi tura interconnect thitima cia mukurwe-ini na cio thaya na cia Karatina ati thitima cia mukurwe-ini ingiora no tuwe mwaki wa uthaya na no tuwe mwaki wa Karatina koguo hari maundu maingi muno tureka wa kunina blackout thiini wa mukurwe-ini na nigetha ona thitima cio iuraga na njira nini na thiku 2 thiru ndiratumira andu a mukurwe-ini the message ndramera thitima ingikora kwanyu mukariboti thimu-ini ino nigetha na nyinga nyita information iyo hau nigetha tuhote gu coordinate na andora mari kuria county tumenye kana thitima ni ireka atia ningi tucoke tugathi matura tukoya information andu ari othe matari na thitima ni tuthiete tukoya information tonderire andu a mukurwe-ini turenda kunengera na kuria budget ni ya bururi document ironania mukurwe-ini turabatara mbeca cigana atia nigetha twikirire andu othe igana kwa igana thitima riu koguo tha ici ni tuthiete tukahota ku establish niki ngecigana turabatara ni transformer cigana turabatara na ni andu igana turabatara kuguithiria thitima koguo information yo twi nayo na ni tugucoka twike micemanio tago ya validation yani ni guthi kura gicagi kuma kiumia yekiroka guthi kuria andu ino information ni yama ni kwi mundu utigireirwo nigetha tukinengerana tukorwo tukimenya andu othe twi nao thiini wa program iyo na njoke njuge uhoro wa my irrigation na moni ndirathire to project turatothe twambiririo ni community ndirathire turatu compile tuothe hamwe thiini wa matura mothe na andu ni moe kuri andu marathite gwika uthuthuria kuu kuma technical team ndiratumite ndirathondekire document igana o
ndiratwara kuria kwa National Irrigation Board na oro hau ni ndiramenya tuto project ni twega tukugeria gwetha mbeca World Bank na gwetha thirikari ya bururi na hare hangi no hari na project ingi mwe nayo turetha ya mai ma kurima etagwo Gura Dam gutire handu kuri kwa gwetwo nyamuteo ringi iyo ni ithu turathondekire Gura Dam turathi kuri Abadeas turathi turetha handu hangithondekwo dam no imugathe president ni augite arenda guthondeka dam igana rimwe thiini wa bururi wa Kenya arenda gucithondeka na nyamu etagwo PPP turarealize dam 56 already ciina information ni cieketwo nginyagia survey na igekwo designs ithwe kuria gwitu mwena wa Nyeri iria cieketwo design na survey ni kuria na Rumoro na Karimeno na icio ni damu nene muno na ithu turauga mwena uyu wa Mukurwe-ini na kuno tukwenda guthi gwetha damu nene ona ithwe turathi kuria githaka-ini Abadeas turetha kura kungithondekwo dam turacoka turetha ma engineer wira ucio turarutaga na mundu gwitwo Mheshimiwa Wainaina wa kuria Othaya na rira turathire kuu tuona haria possession ya damu iyo iri na turona volume ya mai maria mangikorwo hau turona ni damu nene ingihota kuhe constituency ithatu mai nake Mheshimiwa wa Ndeto nake riu twi nake on board koguo wira ucio turaruta turwa Mheshimiwa atatu wa Ndeto Wainaina Mount Kenya na Kagucia wa Mukurwe-ini damu yo egwetwo Gura Dam nayo already ni tunengeranite neri metha-ini ya mugathe president nigetha haria eguthi gwetha mbeca cia PPP oneno yetherwo na ni njui ni imwe ya iria itari na design na ni imwe ya iria itari na feasibility studies koguo ni turetha mbeca cia kuruta wira cia feasibility studies nigetha ona yekorwo ri damu ira igukorwo igiconsider hari damu ya igana rimwe koguo iyo ni gututeithia muno no yo ni a bit long term iyo tie ihinda ikuwi tugukorwo tukirora project iria cia kuria mashinani na koguo wira ucio ni turaruta mundu gwitwo Ngunjiri yari horo wa mabarabara na kugwetera horo wa barabara yake wa Mururu Gatiki na Kaheti njuge thirikari no twina onera ugire ikwenda kuthondeka barabara iria iri on board kana barabara iria iri ongoing na njuge hari barabara iria ongoing thiini wa Mukurwe-ini barabara iyo itu ya Kaheti tie imwe yacio iri ongoing ne ya mwena wa kuria Karundu ya mwena wa kuria Thangathi ya mwena wa Gikondi no ino ya Kaheti ndiri thiini wa program yo area ongoing na koguo thirikari ikirora barabara iria ukorwo ikihe mbeca ino tie imwe iria irarorwo no riu nanie ni nguhuthira ugi wakwa wothe uria hetwo ni Ngai na hinya wakwa wothe uria hetwo ni Ngai tondu ndia kwira kura ire ndaikirio kundu kura gugwitwo Kaheti kundu kura gugwitwo kia wa Mururu kundu kura gugwitwo ni Ngai ni kundu kura gugwitwo Kanunga ndigikoma itamekite sure ati barabara iyo ni tuona njira ni ndiwe uria kurithie no ni njui no nginyagia turi ona njira na tondu Ngai nyandaigĩtie ni njemanagia nginyagia na mugathe munene wa bururi umuthi uyu twacemania nake onda Mheshimiwa Deputy President Rigathi twacemania nao uguo manjiraga Kagucia bado tunakumbuka Kaheti Road tondu turenda yekirwo rami tondu tumigwetaga makeria koguo ni tukuhuthira ugi wothe ura twinaguo na tondu ni njui Ngai ni atuteithĩtie barabara iyo ni gukorwo ikioneka ikigĩa na uhoro wa guthondekwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire niguo yathondekwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire andu aku meguteithĩka ate eguteithia andu ate no barabara iyo reke ngwire is a very important artery thiini wa Nyeri county ĩrĩ yothe na ndĩreciria nginyagia thiini wa region iyo itu ndĩreciria barabara imwe ya iria cia bata muno ni barabara iyo ya Kaheti na nĩ gĩconoko kĩnene muno na nĩ nderire andũ nginya hĩndĩ ya campaign nĩ gĩconoko kĩnene muno atĩ barabara iyo ndĩrĩ yekirwo rami rĩrĩa kũndũ kũngĩ na kũngĩ maretha tũmĩbutĩtie mekĩre rami tondũ barabara iyo nĩwe ĩcavaga Kaheti Boys shukuru munene muno niwe savaga shukuru etagwo Reverend Muhoro ucio ni shukuru wa national wa disabled niwe savaga Kaheti Parish Catholic Parish niwe savaga shukuru imwe iria ireka wega muno etagwo Mary Immaculate niwe savaga Jiroini Secondary niwe savaga kia wa Mururu Factory ireka wega na nirahota guteithia andu kuona mbeca niwe savaga Kaheti na area nyingi muno cia mwena ucio wothe wa Kaheti igacoka ningi ga connect Kaheti na Mukurwe-ini haria wa Kulima Dairy koguo ni is a very very important artery na umite Nyeri ni gukohitukiire barabara uthi uguo nginyagia oro kundu gugwitwo Gatiki no thi Karatina utegucoka Mukurwe-ini town koguo ira connect pia sub counties ciganona koguo ni barabara ya bata muno na ni gututeithia kumeria kahua kumeria iria na kumeria nginyagia ona indo cia mugunda na koguo ni barabara ya bata muno njoke njuge oro cio igwa ngikwira horo wa macukuru ni horo ugututeithia muno guteithiriria andu aitu kuhuthira mbeca CD4 kwagiriire tondu bwana Kamau ni ngwenda gukwira aha na ndirauga u nigetha andu a Mukurwe-ini mathikiririe tondu ni wega mundu aingira wira akahanda kamuti haria akora nigetha akambiria riu hau akambiria gutwara mbere yake no nyende kwira andu a Mukurwe-ini ati ni maundu maria ndirakora thiini wa mafuku ma CDF ma Mukurwe-ini ni maundu maramakia na maratumakia muno na kuma ria ndiraingiria ndatuika Mheshimiwa ndiretagia mafuku macio na riria mafuku macio ndironire ndiraheyo ndirera munene wa CDF tuteithiririe guthamia mundu uria urari fund manager wa Mukurwe-ini uturehere fund manager ungi
gitumi ni giki ni ndirenda gwikwo handing over tondu ndiroria mathabu maya iterenda ku disclose ro kwirura mahana ri kai mahana atia na riu aharekwo handing over mundu roroga gwikirwo handing over ona ni aregete kuoya wabici tondu ni aroria muranjira njoye wabici no nyambiririe naku tondu bwana kama ndenda gukwira maundu maria turakora ku ithu ni maundu maratumakia ati project ciambiriirio mukurwe-ini mheshimiwa na igicoka igitumirwo mbeca no itiekirwo na tha ici ndio ni wega kugwetwa guo ni miaka ino 5 mithiru ni miaka ino 5 turari horo wa 2017 2022 that is it ndenda kugwetwa guo nigetha mundu othe wi mukurwe-ini akorwa akimenya uhoro ucio nigetha tukiambaniria tondu undu mwe ndiraugire ni ati project ira ciothe ndirakoria igikwo ni nguciika ciothe ndikie gutire project no maite gwika atia itekurikia no ni ndenda kuria atiriri project yambiriirio ikiheanwo mbeca na kuria kuratuika ni yathirire no ndiekirwo nayo ngucoka njokie kiuria kiu atia to taru ndenda kugweta project ni nigetha ndariwa ko ni KMTC he KMTC iratuika ihuthirite milioni 80 no wathie on the ground na wathie on the ground wakora wira uri urutitwo ti uhoro ucio ndikuria no kiuria yakwa ni giki hari contractor hetwo wira ku arute wira na kuratuika ati ni arikitie wira ucio na bodi ni tumite milioni 17 cia kumuriha no ndarihitwo na mbeca itiriho contractor ucio ndiroria atiriri to ni uga kunjitia milioni 17 ri ngumurutira ku na itiriho na ni ndihe ngumurutira ku haya hari mundu hari gate ya wabici ya CDF yagire gukorwo igiakwo ti jake na mbeca gutire na ni ciatumirwo cigana 550,000 hari project igiretwo partitioning ya wabici mheshimiwa atabia tige gate ya ngiri 550 gate ya kura kuingira kwa wabici ya CDF kwa tuika ni yatumirwo mbeca no ndiakirwo NGCDF office partitioning nayo ngiri 550 dio ni kukura partition na guku kuri na security mast ire kuona cio kura tuika ni ciekirirwo no hari cukuru etagwo Reverend Muhoro kuratuika ni ahetwo mbeca cia guthondeka borehole milioni 2 ndikika na borehole ni yaheanirwo no horo amane ati mbeca ni ciatumiro no itiarihi ni ndirecida ni mariuka kunjitia mbeca icio ndenda kumwira andu akwa icio tukwira aria mararutaga wira ucio ni megwika atia marihe haya kuri kundu gwitagwo Rutune Secondary milioni 3.5 gwi kundu gwitagwo Kihate Girls milioni 3.5 gukunde gwitagwo Thangathi Secondary milioni 3.5 gukunde gwitagwo hena ingi ireto cia furniture hau milioni 2 na turuma 4 hari ingi gwitwo ya hena ingi o cia furniture milioni 1 turuma 5 hari na emergency nayo na hari na ingi iretwo ati ku print calendar ku print calendar riu ri calendar ni mwa printire calendar dio CDF ya printaga calendar niki no itiarihirwo ni ndirerwo ndihe hari ingi cietagwo ku print success cards ya ngiri 500 ya ngiri 588 icio ni ndihe icio ti ndihe hari na ingi cigwitwo cia maundu megie ku print calendar icio ni ngiri 500 nacio mbeca nyingi irathi igakinya milioni ingi nenge 40 milioni 40 contractor meguka kunjira ndihe no ni ndire nacio tondu bodi ni yatumire na igika atia na ikiuma no atire mheshimiwa kagucia gutire ndu wa muingi wekagwo utekirwo kindu gitwa public participation niguo uguo toko ni muingi wa gwakuetirwo no kehitukie ni mekoda miradio noguo miradi ni ikagirwo public participation na ni yahitukirio miradi na igituika ni gwikwo no na hihi na ma contractors already ni mararuta miradi iyo no gutire mbeca na ndauga uguo nigetha na ni ngwita arimu acio ni ngwita nginya contractors acio na tondu ni ndirandika nginyagia marua kwi board guku Nairobi tondu na board na Nairobi ndietekeririe mbeca icio icirute wira ungi na tondu ni miradi o ndiekirwo ri na wira ucio ndwarutirwo ri ni milioni 40 ri gucoka ndute milioni 40 naku nikio ndauga ni ngugweta haha tondu ti ciakwa ni ciaki ni cia muingi na nie kwambiriria hawo kindu kira ndirenda jambe njuge uhoro ucio wa nginyagia kuheanaga contract icio ucio ni ndirakanjire gutire hindi ingi twakuhe wi mwarimu twakuhe milioni 3.5 gwaka cukuru mbeca icio itirethagirwo contractor kuma na kuria tondu ndokire ndirona urathi ugetha contractor mbeca ciothe igathie na maundu megie taxes maundu megie margins na maundu megie kickbacks tutikuruta wira oguo wira uria tukuruta mukurwe-ini twamuhe milioni 3 mafundi maria mari area yo nio mariakaga kirathi kiu na anake na iritu na atumia a area yo na thuri nio
marerutaga wira wa gwaka mariheagwo piecework nigetha mbeca icio ciothe twaheana igacokora kou na gutire ciringi ona imwe ya CDF kurumwo nie njikareire giti. Good. Mheshimiwa Kagucia ni wagweta muno horo wa CDF na akondira hitie CDF ni ambire kirugamio no gatheti omuthi tukimuramura na Njoroge gatheti ya The Standard ni tuona munene wa watho JB Muturi akiuga kana akiana tekuragana na igoti ria Supreme muikirio 44 billion mbeca cia CDF ukuga ati hau mheshimiwa ni wega kamukwaji akwaga gutia igoti ni go comment hau na njuge horo gucio naguo wa mbeca cia CDF wona ni ratwa kuheana basari na tondu riu ni iguka aciari akorwo twamuhe milioni 1 ya gutwara cukuru etagwo South Teto na muri haha aciari 10 kana muri aciari 30 kana 40 ceki yanyu turi munengeraga muri aciari acio 40 na list ya arutwo acio 40 muthimu itwarire ceki iyo kuria cukuru tondu ningi ya hoguo ndironire kuratwika aciari aingi maroka gutwira ni ndaheirwo mbeca ni twaheirwo basari no twathie cukuru tutirakora basari iyo ntwaheirwo basari no twathie cukuru tiramiko tondu matiatwarire ceki mwaheo mugemetiga wabici mwatiga wabici ati riu kio no wabici tware mundu nake agacoka agathia agacenjia karatathi karage kwandikitwo maritwa akandika maritwa mangi kana akeheria mamwe ndura maragia na kuuna na kura kwaragio na kuna mabasa naki na ukakora muciari ni aheirwo mbeca no kura itiakinyire koguo undu ucio ni ngucenjia nie muoka turi munengeraga muri nywe muri foto uwo mwathi mugetware muga ni umwe wanyu mukuhe mbeca atware agatwara muga mugutwara muri nywe the foto mugatwara no nywe mugatwara ni mukajokeria rithiti ironania mwatwara cukuru mbeca ici na ciarihwo munana otherwise ohoro wigi igoti ni riraugire kana Supreme Court ni augire ohoro wa kuga CDF constitutional no gwire igoti rikiario ohoro cio ciaririo ohoro wa act ile ya 2013 ya CDF 2015 ni gwathondekirwo act ingi njeru witagwo NG-CDF act na yari ya kuhonia mathina maria monekete thiini wa CDF act ya 2013 na koguo igoti rikiuga ni riagiria mbeca cia CDF kana ndikyo ni riagiria horo wa CDF kuheanaga mbeca kana CDF guthi na mbere na corporate reugaga CDF ya 2013 no hakiri mundu ungi nake uracokire aracoka igoti-ini arauga oneno ya 2015 ona otorede twike unconstitutional ukono cio tare mundu muroge tondu enda kunjira arenda ciana icoke ithi nako na tadu ni hari mieri ino etatu ngoretwo ndi thiini wa wabici akorwo kuri mateta ngoretwo ngenyita maingi muno ni maciana ikiingatwo thiini wa cukuru na riu tondu ndirari na basari nyukona ciana nyingi ni iraingatwo na twageria kwandikira arimu marwa tukamera ne tukamarihira basari arimu bakanjoria basari riku na ni twi CDF ni reheririo ni igoti riu ugakora twigakona koru muno riu turakira uguo takanyau kaurire oni tutidamea tukuga atia tondu na arutwo ha makiria igana rimwe ni maingatirwo ni bithi na ndiri na basari ya gwika atia ya kumahe urenda gucoka unjire kungicoka guthi na mbere uguo ta mwino eroka ri kungicoka guikare atia no nginyagia CDF ikorwo ho na nikio ithe ta bunge turaugire CDF tukumikira thiini wa gatiba nigetha basari ya ciana ikoragwo iri assured ciana ikamenyaga ati kana aciari makamenyaga muciari ura wina thina na mwana wake ni mugi na ndangehota kumuthomithia ni arigiaga na uteithio gweka atia wa guthomithia mwana ucio koguo haha uguo mbeca irarekererio ri itirarekererio against watho tondu watho uria watwikire unconstitutional no wa 2013 not wa 2015 na uri urathire kuga ohoro wa 2015 thaici ndari araheywo orders na muthenya wa ira mawakiri maitu matinda kuria thiini wa high court ona ni ndari ngorwo ndi umwe meguthi high court no ndiradi na thini tondu nani turakire na wira turarutaga kuria bunge na ndi committee ine ire irarutaga wira ucio wa kurora undu uyu wa acherera 4 na petitioners ara mara petitionite koguo no ona andu aitu amukuru ni moy ndi mundu umwe rekoretwo thiini wa muhari wa mbere wa gutetera CDF nigetha ndigathie haya good nigetha mateithagia thank you tutanaikeria ri he mundu umwe uhigereire muno maundu-ini wajira with the scandal exposed by Honorable Kagucia then this should be the basis of scrapping CDF pesa ipatiwe governor haha wahithuria KMTC milioni 8 gate hiyo ya makia gate ya ngiri 550 no go wahithuria maundu macio kuringana na mwiroreri uyu ri ni kuga bia cieherio moko-ini ma mubunge ine o governor ungimwira ati well kira kurathi ni ati CDF uri mujumbe kana uri
uri mundu ucaguritwo Yes. ni kindu kia bata muno hari wira-ini waku na ungihuthira mbeca cia muingi uru kana ungirugamirira mbeca cia muingi huthirwo uru tondu mbeca cia CDF muno ti mubunge urahuthira no ni arugamagirira ura ikuhuthirwo ni arugamagirira ura ikuhuthirwo no tu wikira kirore no ungirugamirira ihuthirwo uru under your watch Bwana Kamau gite kiu gakionagira view sasa ureciria andu ni akigu andu ni mamenyaga makihenio andu arutu ne secondary ni moe ni mahenirio ni moe ni merirwo 3.5 million na ni moe ni merirwo ni megwakirwo dining hall na ndenda nginyagia Bwana Ngere athikirie tondu we chairman wa board kana ari kwari chairman tondu ni athire na agetha mbeca icio na ni njui ni maugaga ni marakirwo horo iyo no mbeca gutire no ni ciatumirwo riu koguo ri mbeca ni ciatumirwo cukuru riu koguo ri ni cukuru yarire mbia mbeca itatumirwo cukuru ni ciatumirwo mukuru-ini no itiakinyire cukuru no anyita horo ucio riu koguo ri na ni ngwenda andu mamenye wega tondu mwaka-ini wa 2015 ndari chairman wa CDF na fund manager ura ndari nake hindi iyo agitumira milioni 3.6 million na njira iria etagiriire na ni mama Kamau haria ndamenyeire ndathire ngicianirira ndokire guku kwa Inoro ngithi gwa Kameme ngithi kura kungi guothe na ni wi uhoro ucio ngithi ngicianirira na riu riri turekaga campaign ndiretagwo muici ati tondu ndanirire mbeca ni ciaritwo ndi chairman na ndirenda gukwirwo Bwana Kamau mbeca icio ndacianiriire ciacokirio to a single cent 3.6 million gutiro na ciringi one mwe tacokirio ciothe ni ciacokirio na igicoka thiini wa treasury na ni ndatindikaga muno ri ndirari speaker mbeca icio icokio mukuru-ini no treasury ni maugire aca ciacoka treasury riu ni wira wa thirikari gwiciria igwika nacio no 3.6 million ni ciacokirio riu naguo wahatha icio uguo ri nie ndukanahutanie na mbeca cia muingi haria ndi tondu nie uhoro wa ungumania wa indo cia muingi gutiri hindi ngetikira na andu amukuru ni mekumenya mbeca ni ndugamirire na guthi na mbere ni megukorwo makiona na ni ndirameraga nginya hindi ya campaign ngamera onao ni mariuragia kai mbeca citu irekaga atia mbere-ini ni metereria uguo ni mekuona tondu every single cent ni marionaga value yayo turiuka tugeka public participation tugacoka twamera akwo twamurehera milioni imwe turicigagirira hau ona aciari ona inyu mugaikia maitho mukona uria mwarimu arahuthira na andu aria angi kamiti na aria angi mareka atia maracihuthira na wageria kuhutia king'otore hau uguo na ona ni ndiraugire mbeca cia CDF ndikwendo na nduru ndikwendo na nduru ndiriaga mucara ngeka atia ngaigania na kou nikuo kugucia na kagucia exactly thengio muno twambe twikirie twacokereria ni gutwira horo wa kamiti o yanyu na cherera 4 he kiuria tukuranagia na Njoroge wa Githinji tondu ni meguthi na yangi ni marathie ri no twikare tutare na commission ya IBC ucio ngi ni maoni maria muheanite ngatheti-ini ya The Standard muna mundu etagwo Anthony Kuruma youth leader kuma kuria Murang'a mukiuga ati Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua niwe kingpin wa Mount Kenya. Neturacokereria tuna Mheshimiwa John Kagucia amutita guko kumago. This December. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Ni nyonire na maitho makwa Prita agikania mahira Prita kugeragia kumuraga Spectre thie nake na tore kou nyondo wore akite muiretu wakwa ndikumuohera gwiciria ni urahitia Prita ndangika uguo karani ari uhoro wa ma Prita ndangika undu ta ucio ndangigeria guikania mundu mbere ya ngari Farena urona haha niyo irekirwo rami ni thirikari niyo etagwo na Nyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Bitika cia World Cup ni icokererie na mururumo mweru.
Ritarere timu 32 ikiumbura mberi weru-ini wa bururi wa Qatar. Nitwithagathagiite o kuigana guguthathaurira mbitĩka ici imwe kwa imwe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kuma thaa 7:30 nginya thaa 8:30 cia mĩaraho. Mambĩrĩria tarĩki 1 wa 11 nginyagia tarĩki 20 wa Dithemba. Tũkinyũkanie ikinya gwa ikinya imwe kwa imwe ceceni-inĩ ya Inooro TV. Ici nĩ mbĩtĩka cia Qatar 2022. Mbĩtĩka cia World Cup ũkĩreherwo nĩ NCBA. NCBA. Go for it. Airwave Properties Limited tukureheire broti commercial cia 50 by 100 Juja Township ritha na inioro Woima Thika Super Highway Ramini ya kuma Juja uthie Gatundu na broti iriganite na University ya JKUAT. Kama kawaida akombori a nyumba Juja makorago metereire wake maigire na rent nejaga no wake commercial flats, hostels, go downs kana okiria ogieda tusherere ofshide shito Unicity Mall first floor kana ofshide ito ya ihida mogodaine horathimo eyo screenine Airwave Properties Limited mogoda ne title. We murimi wa ng'ombe cia iria na no wende kugacira urimi-ini waku ni ugekinyia International Dairy and Ice Cream Expo and Conference kuria KICC kwambĩrĩria tarĩki 6 nginya tarĩki 8 Dithemba mwaka uyu. Kĩonanio gĩkĩ nĩ gĩgakorwo na monanio ma ĩmwe kwa ĩmwe ma macini ta cia gũthima wagĩrĩru wa iria, homogenizers, matangi ma kũiga iria rĩrĩ ihehu, pasteurizers, macini cia gũkama, cream separators, macini cia kũihũria yogurt na ice cream, macini cia gũthondeka ice cream, pouch packing, cultures na indo cia gũthondeka iria na indo ithondekagwo na iria, ATM, solar, generators na ingĩ nyingĩ. Oho nĩ ũgathomithio ũrĩa ũngĩthondeka indo ingĩ kumana na iria. Kũingĩra gũtirĩ marĩhi. Kĩonanio gĩkĩ kĩharĩirio nĩ Tashika Expositions na gĩkanyitwo mbaru nĩ Kenya Dairy Board. Nĩ tũcemanie kuo. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*345# to get Ungamo la Dhambi. Good. Thank you mwiroreri witu haria hothe uri ugithi na mbere na kwirorera Inooro TV. Thini wa studio tuna Mheshimiwa John Kagucia, mũmbunge wa guthurwo kuria Mũkũrũ-inĩ na kiama kia UDA. Na mbere ya athuritwo arĩ ta mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ, Mheshimiwa Kagucia niwe warĩ speaker wa county ya Nyeri. Nona ga tofauti mwesh ya hindi ona riu ya speaker na ya MP. Hena tofauti tondu wa mbere we speaker we local radio na Nyeri basi no we MP we national riu turarĩrĩria maũndũ ma kĩbũrũri tondu tau nĩ ũrona maũndũ tũrathiraga namo macherera 4 riu we speaker riu maũndũ macio ndũngĩkorwo ũkĩdeal namo riu tũrathiĩ na maũndũ ma kĩbũrũri na no tũhote ku influence na ku impact riu maũndũ mariga igũrũ gũkĩra maũndũ marĩa tũrekaga rĩrĩa tũrarĩ kũrĩa county rĩrĩa ndarĩ county tiga no deputy president Bwana Ruto ahũrĩire thimũ arĩ deputy president hĩndĩ ĩmwe na ahũrĩire thimũ tũkĩaria ũhoro wa support ya kũmũsupport thĩinĩ wa kĩama gĩake na akĩhũrĩra thimũ rĩrĩa ndaruzire my dad ndirĩ hĩndĩ ndanahũrĩrwo thimũ nĩ president akĩenda ũndũ ndĩmũteithie aca no rĩu thaa ici ũguo ndĩ mũjumbe nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ president akĩnjĩra njĩtĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa kamĩtĩ ya watho
nĩ anjĩrire kamĩtĩ ya watho nĩ rabatara mawakiri mena hinya na mawakiri marĩ gatũ na koguo tondũ ndatindĩkanĩte mũno gũthiĩ komĩtĩ ingĩ na ingĩ na ingĩ no akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra Kagucia we ũingĩre thĩinĩ wa wĩtĩkĩre ũndeithie thĩinĩ wa kamĩtĩ ya watho nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria bũrũri ũyũ gũkorwo tũgĩthondeka mawatho na kuona justice ĩrĩa yagĩrĩire na koguo ukona riu turandi na maundu national ukirora turadigana na maundu ma county na riu nikio withini wa kamiti etagwo JLAC thini wa kamiti iyo no ndio kamiti-ini iyo ndi kamiti-ini itatu to ndamwirira ungimwira akon ni ndirathi kamiti-ini iyo no nginyagia ninge mugituhe ninge kamiti ingi igututeithiriria pia tondu wa guteithiriria maundu ma kura macinani na koguo ni turakiruta wira na by the way ni urageithio ha ni andu megwitwo andu mwaki wa kuria waji majira mena irua rianake na irua riu marauga rigakorwo riri kuma mweri 5 nirio makadmit ciana na mucemanio wa ciari ni mweri 26 tegio ndamukira no hono nageithio ni Reverend Mireri wa kuria tamba ya PCA nake na irua kuria December kuma mweri 17 nginya 17 mweri 7 nginya mweri 17 December ndeciria ukwirwo tondu ni rona ni nguriganirwo na ni aratakwa cio nike ni maundu marahutia muingi ni maundu marahutia muingi koguo riu turaruta wira uyu wa guteithĩrĩria horo wa watho na oguo uri nturari no horo yo wa kurora Cherera 4 andu ayana murenda atia nao na ni uwi riu ti ati turenda atia nao wira ni turarutire ithue wira kira turekira turaheirwo petitions ni muingi petition inya na petition icio inya irarehetwo iraugaga marutwo na njira yao ya kurutwo ni guthondekera tribunal na twareherwo petition icio nicio turathikagiriria na turacithikiririe kiumia kigima mfululizo na turakiona petition icio irari na uma tondu na ithu twarora tukarora maundu maratuonire na maratuonaga twacoka tuona maria mandikitwo haria tukamenya nima hena uma ati Cherera 4 ni mendaga gucina bururi na kugeria kweheria kihoto kia muraiya wa kawaida waikirie kura na nigutumirwo matumagirwo na thaa icio guo handu ha kurizaina marenda kung'ang'ana nginyagia ati gwitio maandamano ukeyuria akorwo aya ni andu a independent commission ri wewe mwana siasa uretia maandamano ne tondu wa independent commissioners niki no turaga bitagia maandamano nigetha commissioners meherio no ngauga andu ona andu a ODM no marauga uguo ona aria mari Azimio no marauga uguo andu aya ona twatinda tugika maandamano nikio ni marakanjirwo ona twatinda tugika maandamano ri andu aya mararemino ni gututeithia rira turae na system magatuteithia atia nginya ona ku mbere ukona value yawe ri thi muno kuri both sides na reho mundu ekubatara gwiciria ta Mukenya rugamirira kaundu rugamirira korwo na msimamo wa bururi korwo patriotic korwo mundu wendete bururi waku ikaga maundu maria mangiteithia bururi waku tondu wona weka maundu maria mateguteithia bururi waku ati ni mundu rathi guteithio mukenie mundu ucio egutigo hau na athi na mbere thaici ni magerie kuhurira aria maraumire thimu unjire kana no mamanyite kuria mari uguthi gutukeria uteithia mundu handu ha guteithia raia we uteithie mundu agutigie ro hau riu thaici mari matawa-ini ndirenda gukwira tutathiite mathaa maingi president ni aguthondeka tribunal tondu turari commendire muthenya wa ira tuthondeke tribunal na andu aria maragirire ni kumatetera gutire mundu ni ukimatetera no mwe bunge acia Azimio gutire no mura mateteire bunge othe ni kweherera marehereire riu koguo tribunal ni guthondekwo na wona tribunal yathondekwo riu kwambiririe uthuthuria mwega na muingi mundu othe wina evidence na uma na undu angehota gutwara haria hari tribunal riu hau ni wagatwara na petitioners ona ni magatwara riu macira mao mari watertight riu ri Mheshimiwa Kagucia tribunal gikoiga meherio ri na yangi othe makwa mari andu mugwanja niguo ari angi atatu akodirahitia tukuonete na Njoroge maroima January no tuikare tutare ABC kira turekire o muthenya wa ira ni wega ku understand o muthenya wa ira ni turahitukire kindu gitagwo IBC Amendment Act na IBC Amendment Act ni yagututeithiriria gucagura kindu gitagwo selection panel area gucagura commissioners aria angi meguka ni turathondekire watho kana ni turahitukirie watho uri uguthondeka selection panel weyo selection panel area irari ho mbere ni turamekire amendment no tithu turendaga gwika amendment ni kwiro turerirwo ni igoti tondu igoti riri atuire cira ni riaugire panel area yethire commissioners aya they are constituted wega tondu yari na wanasiasa ingi muno yari na wanasiasa ana hari andu ngwiciria mugwanja na kenda ana mari wanasiasa mari kuma parliament
na parliament no iracoka gatwarirwo andu ara macagurwo koguo igoti rikiuga mweherie wanasiasa acio mwikire andu age independent mwikire andu a Law Society of Kenya mwikire political liaison parties mwikire Public Service Commission mwikire andu matari thiini wa siasa na matai gukorwo makiegemea mwena uriku kana uriku koguo watho ucio wa selection panel no rekirwo amendment kuringana na mendekithia na itua ria igoti na wona wekwo amendment iyo ni turakihotire gukiruta kana kurehe andu eri kana kweheria wanasiasa aria marariho eri turatigo eri mararia na turaruta eri maratigo eri riu koguo ino selection panel riu nao ni kuhota kupikwo riu nigetha yuke riu ituteithiriria gucagura commissioners agi mugwanja na koguo nima commissioners atatu ni mararitaya by operation of law na commissioners ana already riu wona president athondeka tribunal megukorwo mari suspended kuma wira-ini wao nginya tribunal rike wira wao na moneka mena hatia ni makeherio thiini wa wabici na kaba mangira resign tondu guthii through tribunal eno ni njuru ino nkirikia no uthitangwo wona ona mahitia kwa jara tribunal-ini ikauma na evidence njega itwaro igoti uguo ku resign ni gai nimeteithie bwana Mathenge na aria angi tondu we ni uguthikiria ni ukuigua ndirauga ni witeithio resign weherere ona ni uramenya ura wekire na ni uramenya ura wekaga riu koguo ri resign weherere nigetha ugetetere na kuu mbere no ungiaga ku resign utwarwo through tribunal eno wahota ugathi kuhoria ekunyite na mahitia mwanyita haya riu ha mwecimu wa Kagucia taturi atiriri kandara guguthiate githurano no gigwikwo taru tribunal githondekwo umuthi aria ni ma suspendwo haya chairman na aria angieri na wira wao ni wathirire ithurano ta cia kandara guguthiate ndu githurano gia kandara gitirekwo ni commission okay although no ega ukorwo na commission na ndeciria commission iyo ni gwicagurwo na rua selection panel wona yo kari no wire kwambiriria wa gucagura commissioners but githurano gia constituency returning officer ni ukoragwo ari final thiini wa githurano kiu no undu ungi challenge thiini wa igoti gukirwo gutiari na constituted commission but no uririkane ona na haria mbere-ini ni kwari na uhoro uyu wa BBI riria ciuria cia BBI cia thondeka na mauta macio gwituika kwari na commissioners atatu na koguo gwituika matiari well constituted na hindi yo andu a Azimio we magitindika nigetha gutuike ati ona commissioners atatu no marute wira na meke atia no hinya na igoti rigitua rikiuga ati ni muhinyu no ithu mwena witu tuga ati ti muhinyu maracoka nyingi marekora hatikaini thutha uyu riria giikirio makiuga ati commissioners atatu riu ni metikirire ana ni maregire tondu riu ana maregete riu acio ni waingi makirwo ihi no maugire commissioners atatu ni maiganite riu koguo ni undu ngi challenge but mundu ria final thiine wa gwika githurano mundu ria wikithagia githurano gia constituency ni returning officer the constituency returning officer ucio ni wikithagia githurano na githiragira aria polling center good haya he mundu uratucokia mukuru-ini arajira Kamau geithia Mheshimiwa Kagucia na era mheshimiwa watho ugaga tika niguo kana tiguo ati no nginya wira urutwo na contract kana ni contractor koguo andu a mukuru-ini matikiruta wira uria mheshimiwa uroiga wa gwaka irathi no mambire mahingure kambuni manyitane ge kambuni niguo kana tiguo ni ukende muthomithie watho wa procurement to nginya wira tuona twahingura kindu gitagwo PMC Project Management Committee iria igukorwo iri cukuru na raia iria thiururukirie cukuru no mahota kurutithia wira ucio na njuge riria twekaga campaign ni nderaga andu tukaruta wira uria urutagwo kuria Kiharu Kiharu gutire contractor mathiaga kuu haha ndauga ni njui ucio ni mundu hihi urakiuira na urakirigwo soko ni contractor mundu uranyita riu but ndikwenda gukumukondem no ni ngwenda kumwira ndiaronire tugiri kuria Kiharu gwika benchmarking abunge ingi muno turathi kuria ndinyo ratuhingira Kihoro aratuthomithia turauma hau turathi guthiuruka ma project mamwe na the good thing is that ndinyo rwakiingira ndari thiini wa campaign yake haria thiini na riria athire guthondeka nginyagia structure yake ya wira ndari umwe waria mamuteithagiriria horo-ini cio wa guthondeka koguo uria arutaga wira na uria arutite wira ni ndiuine ni njui biu na ni tukoretwo tukiaria nake muno twaragia nake muno na koguo uria arutaga wira gwake labor based gutire ciringi ura gwake taru ungiuka ungithi kuria kungi urore wira uria rutagwo na milioni 2 kwa ndinyo rutagwo na 800,000
no nä aheanete 100,000 thä-inä wa project uriguo araheana mbeca icio cikarute wä ra å rä kå tondå the same project kå ngä hetwo tarä u å ngä thi no å kore tå borithi tå wabici twa masub chief na macibu å gona ka project ka wabici ga cibu karaheo milioni 3 kana 2.5 no ka wabici kau wathiĩ ũgakora nĩ tũrumu tũtatũ na gatirĩ na nginya kĩoro thĩinĩ kĩoro kĩrakwo harĩa kando ũkaigua ningĩ kĩoro kĩrĩa kĩ harĩa kando gĩakwo na milioni 1 na ko gaka gakwo na milioni 2 na turuma 5 ũkarigwo onayo ũngĩnengerwo igũrũ ndoragia nginya andũ hĩndĩ ya siasa onayo ũngĩnengerwo milioni 2.5 ũngĩthi wake kanyũmba ka rumu 3 milioni 2.5 kama uona kono wewe ũngũnengere 2.5 thaa ici ndũngĩthi wake maconeti ũrĩki ndũngĩmĩrĩkia tondũ ndũnetha contractor ũroka ũgwĩkĩrĩra margins hau ũguo na kickbacks na kĩ wona twanengera na milioni 1 tuuga nĩ rumu 3 nĩ rumu kĩ na cia kũrĩa kwagĩrĩire no anyita na mũndũ acoka agathia ka bargain kĩndũ gĩtagwo quantity discounts kũra gwa Crown Paints ũgathii ũka bargain rangi ũkarehwo mũingĩ tairo wako nĩ tairo tũrekĩra twathi kũrĩa kwa arĩa mendagia tairo tũka bargain tũkaheo kĩndũ gĩtagwo quantity discount tondũ wona warehe na andũ na mũndũ ũroka gwĩkĩra margin nene haha rĩ egũkekĩre akorwo nĩ tairo cia 1,000 cia 1,000 egwĩkĩra we 1,000 turuma 4 1,400 nĩ tondũ wa VAT na tondũ wa margin no wona wathi kũrĩa we 1,000 no rĩ ũthi ũheo quantity discount wenderio 900 wĩra ũcio ndũkũrutĩka na njĩra nene niĩ ndĩrenda andũ a mũkũrũ-inĩ mone kĩndũ gĩtagwo value for money na nĩgetha mbeca ici ithiĩ kũrĩ andũ aingĩ tondũ ningĩ ona ciagĩthi na contract na hingo ma contract maya maingĩ marutagwo kũ maingĩ marutagwo Nairobi tondũ anake arĩa makoragwo harĩa Buroti harĩa Gĩathũgũ na arĩa makoragwo harĩa Kaheti na arĩa marĩ harĩa Tambaya aingĩ ao ona arĩa marĩ harĩa Mũthũthi-inĩ aingĩ ao matirĩ na makambuni macio no ingĩ mera rokai wĩra rũcio o mũndũ arute wĩra o mũthenya ciringi 600 mekũruta no anyita mũndũ ũcio ekũruta wĩra mweri ũcio o 600 mũthenya o 600 mũthenya andũ arakwamĩte nginya gũthomithia mwana wake andũ arakwamĩte kũrĩkia nyũmba yake kũgũra mabati ma gwaka nyũmba yake agakwamũka kwamũria andũ aingĩ no ena ũgĩ ũcio wa wĩra ũcio no nginya ndũĩ kĩrĩa tũgwĩka rĩ kũrĩ mabundi marĩa marutaga wĩra ũcio akorwo we bundi wa tairo rĩ tũkũmoya mabundi macio mothe tũmatrain akorwo nayo rĩ mwanake wa kĩbarũa rĩ na ndũĩ nĩ gũgĩũka ũgĩathwo nĩ bundi ũkerwo igĩrĩra tairo haha tukania thimiti mũthanga tukania ĩkĩra wheelbarrow 3 ĩkĩra mũhuko ũmwe wa thimiti koroga ĩkĩra maĩ tũthiĩ twĩke atĩa rĩu nĩ bundi ũreka atĩa bundi ũcio umĩte kũu Mũthũthi-inĩ bundi ũcio nĩ wa Nyakahuho bundi ũcio nĩ wa Karĩndĩ bundi ũcio nĩ wa Gakĩndũ bundi ũcio nĩ wa Thangathĩ nĩ wa Karaba nĩ wa kũrĩa ũgwĩtwo Kabuta yani nĩ mũndũ wa kũu aruta wĩra na andũ a kũu nĩgetha wĩra ũcio wĩke atĩa ũrutĩke haya ciũrĩgire tũrĩkie he mũndũ ũtagwo Maina Plana aranjĩra ngũgeithie mũno wĩ mũndũ focused na waziri waziri rĩu nĩ waziri gũkũ Nairobi tũreteia ithuĩ tũrĩ andũ a Nyĩrĩ reke ngwĩre nĩguo hau mũikĩtio mbere mũno kĩnene mũno nĩ Maina gũka gũkũ Nairobi ndĩna mũndũ ũtagwo Mũhĩndĩ wa Exhauster atĩ nĩ mũikari wa Gĩkondi Mũhĩndĩ wathamĩire mũkũrũ-inĩ rĩ no anyway aroria atĩrĩrĩ ũrie Mheshimiwa Kagucia atwĩrire atĩ Maram ĩrĩa yumaga kũrĩa Kĩbutio Gĩkondi ya Kĩanda atĩ endagio nĩ mũheshimiwa ũrĩa warĩ kuo na atĩ we athurwo ndĩkendio rĩngĩ mũrie kũrathiĩ atĩa rĩu tondũ nĩ hĩndĩ marori macio mokaga kũgũra na nĩ hĩndĩ rĩu maroka mũno ona gũkĩra hĩndĩ ya mũheshimiwa ũcio ũngĩ Mũhĩndĩ nĩ okĩte gĩcagi rĩrĩa ethaga gĩtĩ na akĩgwa nĩ ethaga gĩtĩ na akĩgwa na arĩ na mĩtugo mĩũru mũno tondũ nĩ arehete mĩtugo ya haro kũrĩa mũkũrũ-inĩ arehete mĩtugo mĩũru mũno kũu ya kũhũra andũ mahũrire mwanake wetagwo Mwenja makĩmumunda kahiũ marĩ na mĩtugo mĩũru mũno na kwĩna nginya ũmbĩ nyingĩ mũno cia mwanake ũcio kũrĩa borithi nĩ mwanake mũnanu rĩu rĩ Mũhĩndĩ nĩ acokire agĩthama gĩcagi agĩcoka Nairobi rĩu ndatũraga rĩu ndoĩ atĩ marori macio Maram ĩrĩa marakua marathiĩ gũita rĩu barabara ya mũkũrũ-inĩ harĩa kuma Kamucũni kwambata nginyagia Karĩndĩ kwambata nginyagia Gakĩndũ icio haha Mũhĩndĩ ndangĩmenya tondũ nĩ umire kĩ nĩ umire gĩcagi haya na tamenya niĩ ndiroĩ kũndũ arũgama no anyita niĩ ndiroĩ nĩ mũrataguo nĩ mwaragia nĩ wĩte maũndũ tũrĩa akwĩraga rĩu rĩ andoketie haha na maũndũ haha rĩrĩa ndokĩte rĩa mũico ngĩka campaign rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩndĩ rĩ nĩ mwanake ũrĩ maũndũ maingĩ mũno no ndegũkĩũrio Mũhĩndĩ rĩu reke ngwĩre kuma wacoka Kayore marori macio marambatia mahiga rĩu marathiĩ gũita harĩa tondũ na mahiga marĩa mathiaga gũitwo kũrĩa gũgwĩtwo barabara ĩrĩa gwĩtwo kũrĩa Othaya gũthi Kĩrĩa-inĩ
na nĩ twaririe na nginyagia contractor, nĩ tũraririe nginyagia na college. Maramu ĩrĩa ĩrutagwo hau kĩbutio rĩu ĩrĩitagwo ro mũkũrwa-inĩ. Na njoke ningĩ tondũ twagweta ũhoro wa kĩbutio ndĩmere, ũhoro wĩgiĩ kũmethera borithi nĩ kĩbutio na gumba nĩ tũtwarithanĩte naguo makĩria mũno, na nĩ ndĩratwarithia ũhoro kwanja wa gazettement ya police post icio, na nginyagia already minute nĩ nyandĩke nĩ DCC Bwana Frederick Kimanga, nĩ mandĩkĩte minute na igatwarwo nginya Nairobi, ndĩracirũmĩrĩra kũrĩa kwa waziri nĩgetha to make sure atĩ borithi atweranĩire harĩa kĩbutio nĩ tondũ wa insecurity nĩ igwĩka atĩa. Na njoke ndĩmere pia no ndĩramenya barabara ĩyo nĩ ĩrabatara gwĩkwo first aid, ona ũtuĩka nĩ tũronire mbeca ciao cia gwĩkĩra rami ĩyo ya mũkũrwa-inĩ ya gĩkondi. Nĩ tũramĩethera ũrĩa tũkũmĩka first aid, tondũ ndĩramenya ta harĩa wahari kĩrori nĩ kĩrakwamĩte kĩa iria. Nĩ tũramĩethera first aid na barabara ĩrĩa yakumĩra harĩa Gakĩra, ona nĩ tũramĩethera mbeca first aid nĩgetha kamũira tũmĩthondekete wega, ona barabara ĩrĩa ya kũrĩa Kĩnũri, ona nĩ njũĩ na ngari cia iria itirahota gũthiĩ kũu wega, ĩyo ya Kĩnũri kwanja nĩ ndĩramĩoneire Maramu handũ, ĩyo nĩ gũthiĩ gũitwo. Ona ũtuĩka ndĩgũitwo yothe tũkwamba kũmĩka first aid, no nĩ tũgũcoka tũmĩethere mbeca cia kũmĩkĩra Maramu ĩrĩ yothe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Twĩna ndagĩka igĩrĩ tu macimwa tũrĩkie. Irũngũ wa Kogi arauga Mheshimiwa, so having a different opinion is punishable by law. Our parliament, you mean you can't reason by subverting the law? No ina different opinion. Irũngũ wa Kogi ndona ta tũcokia gwa Cerera. No rina thĩna na different opinion. Tondũ wa mũrũgamo wa Cerera marorio kĩani. Cira wao nĩ kĩ? Thitango yao nĩ ĩrĩkũ? Tigũkorwo na opinion tofauti. Aca. Thitango ndĩkĩrĩ na ũritũ. Ndũngĩthitangĩrwo kana ndũngĩingatwo nĩ gũkorwo na opinion tofauti. We wĩ IBC commissioner rĩ, ndwagĩrĩirwo gũkorwo na opinion. We wagĩrĩirwo nĩ gwĩkithia gĩthurano. Ũrĩkie gwĩkithia gĩthurano ũtangathe ũrĩa wacinda. Ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩna opinion. Opinion nĩ Irũngũ wa Kogi, no ti ya Cerera. Cerera wĩra wake nĩ we wĩkithia gĩthurano ũtangathe. No ti gwakinya harĩa mũico uge ndũgũtangatha. Nĩwanyita. Rĩu koguo rĩ, acio matirahũrwo nĩ gũkorwo na opinion tofauti. Nĩngwenda Irũngũ wa Kogi understand. Ndika nĩ akũbatara nyite ũhoro ũrĩ nĩ petitioners mararehire petitions na ti bunge ĩrarehire petitions. Ithuĩ ta bunge tũrathikĩrĩria petitions iria irarehirwo na twacithikĩrĩria tũratua matua kũringana na ũritũ wa maũndũ marĩa mararehetwo nĩ petitioners, na petitioners mararehire kũringana na katiba ya Kenya article 251 ya katiba wa Kenya nĩyo ĩhete mũndũ hinya wa gũthiĩ kũ petition bunge angĩenda angĩona ũndũ ũtanathi na mbere wa kwagĩrĩire, na acokia amenyage petitioner nĩ Mũkenya, na thĩinĩ wa article 1 na article 2 ya katiba ĩno itũ ya Kenya iugĩte atĩ acio nĩo sovereign, atĩ sovereign authority kana sovereign power ya bũrũri wa Kenya ĩkoragwo ĩna mwene bũrũri na nĩwe mũraia na no exercise nĩ mũndũ ũngĩ handũ hake. Rĩu koguo we ũngĩenda gũthiĩ kwĩra mũndũ ũrĩa ũcagũrĩte I exercise their sovereign power on your behalf nĩ tondũ ũndũ mũna ũrona ũtanathiĩ wega wĩna hinya ũcio. Koguo rĩu magĩũka thĩinĩ wa article 212 na 257. Haya, reke tũrĩkie na gĩkĩ kĩndĩona kĩ ngathĩti-inĩ twa mũramũro mũthĩ ngathĩti ya The Standard ũngĩrora screen ĩyo hau mwanene waku he kĩũria mũrorĩtio, should Gachagua be Mount Kenya region kingpin? Mũrorio we Mheshimiwa Kagucia urauga yes, na Keja Mbegũ ĩtwa Anthony Kũrũma ya kũrĩa Mũrang'a ona akĩrauga yes, hatirĩ mũndũ ũraugire no. Nĩkĩ ona nĩ ndirĩ ndagĩcoketio ũguo rĩngĩ na kaingĩ gĩkorwo wa yes na wa no gũkoragwo hĩndĩ ciothe yes na no, ana ndĩreciria mũthenya ũrĩa mbere tuona yes igĩrĩ na hihi ũrĩa ũrekĩraga opinion ĩno hihi nĩ arahũrĩria andũ aingĩ thimũ mũno akimoria othe makauga yes aga no arakiuga haithuru ũkĩandĩka yes na yes. Ũguo nĩ kuonania nĩ endorsement nene na mũndũ ũgwĩtwo His Excellency Rigathi wa Gachagua nĩ aronania arĩ mũndũ ũroka na ũgĩ mũingĩ na gũkorwo pia arĩ na meciria mahingũku mandandũku na gũkorwo arĩ mũndũ wĩna moko ahingũrĩte na gũkorwo atĩ Rigathi wa Gachagua nĩ arahe gĩtĩo atongoria na akahe gĩtĩo raia na nĩ mũndũ umĩte harĩa ground akambata arĩ mũndũ wa bottom up na nĩ ũndũ ũramũteithia mũno na ningĩ gũkorwo atĩ nĩ arahota nginya kũrũgamĩrĩra na kũ-defend mũnene wa bũrũri His Excellency President na akahota kũrutithania wĩra nake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũcio nĩ ũndũ ũratũkenia ithuĩ na ngwĩre o ta ũrĩa riũa rĩaraga kĩroko na rĩgathũa hwaĩ-inĩ rĩkaratha kĩroko rĩkathũa hwaĩ-inĩ mũndũ ũgĩtwo Rigathi wa Gachagua na tondũ nĩ njũĩ nĩ egũkinyĩra hau akinyĩire ithuĩ nĩ tũkũmũhe support ĩrĩa yothe ekũbatara tũrĩ atongoria na nĩ njũĩ Rigathi wa Gachagua nĩ ekũhiũria mũcarica
wa Mount Kenya region. Na mundu wothe riu uri fatara guka Mount Kenya ni ari fatara gukorwa kiaria na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua. Nake ni turamenya ni ekurugamirira Mount Kenya region interest ciayo na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ tũĩ ũguo, na tugaga muthenya mwega umenyagwo rucini. Tungirora ũrĩa Bwana Rigathi aratwarithia maundu thaa ici, ni ukumenya uyu ni mundu ukuruta wira na ni agũtũrutĩra wira na ni akurugamirira interest citu. Na koguo ithu kaĩ tukiendaga kĩ tũrĩ Mount Kenya, ithu turenda mundu kuhakikisha barabara citu ni iguthondekwo, maĩ ni megwĩkĩrwo ma kũrĩma, cukuru citu ni iguthondekwo, arutani ni tũkwandĩkĩrwo, borithi ni tũkwandĩkĩrwo. Kaĩ tukiendaga atĩ ithu tũrĩ andũ a Mount Kenya tikurutirwo wira. Na ni utani ndi mujibu wa mukuru ni ndiramenya andũ a mukuru-inĩ maranjagũrire ti tondu wa kĩrũgamo, ti tondu wa kumarĩria, na ti tondu wa kĩ maranjagũrire ndimarutire wira na ndimahe gĩtĩo kĩu. Na njoke menyage wega makĩria atĩ uhinya ũyũ ndĩraheirwo nĩ andũ a mukuru-inĩ nĩ wao ti wakwa. Na koguo ngiu exercise na gĩtĩo kũrĩo na ndimanyite guoko na ndimateithĩrĩrie wĩra-inĩ wa mũingĩ ũrĩa kũngĩhotekeka. Ũguo nĩguo Rigathi wa Gachagua areka. Ni ara understand atĩ mũingĩ witũ ũrenda gwĩka atĩa kũrutĩrwo wĩra. Thank you muno Mheshimiwa Kagucia. Reke nderetio tumekinyia hau nigetha Njoroge wa Gĩthĩnjio ke atwarithia na mbere marĩ na Fred Kahura MD wa Golden Dream Limited magĩtwenderia ng'ũndũ na ndĩreciria nĩ waiganĩra Mheshimiwa matosheka. Thengio muno. Thengio na niĩ ĩyo nĩyo interview yakwa ya mũico mwaka ũyũ wa 2022. Interview yakwa ya mũico wa 2022 nĩyo tweka na Mheshimiwa John Kagucia. Ndathiĩ gũikĩria ngacoka gũkũ January Ngai atukinyeria tondu niwe wĩna hinya wothe. Angĩkorwo he mũndũ hĩtĩirie mwaka ũyũ andekere thiĩ ngahuruke na thayũ, gatarĩ hinya kanyua munju, no ngorwo ngũhĩtĩirie na kwaria maitho kĩũga rangi wa mbeca ndikona ũru niĩ ndĩ wanyu andũ a Mount Kenya na nitawamisi sana. Njoroge wa Gĩthĩnjio ko twarithie na Njoroge nawe ũkathiĩ rũtha ndacoka. Asante.